Nĩ twaingĩra harĩa hetagwo gũtiriha, harĩa hetagwo kipindi cha Lala Salama thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ maũndũ marikĩru mũno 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 mararĩrio haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgĩtiriha kairĩtu karĩa gaitũ getagwo Geria Mũnyaka. Karoria atĩrĩrĩ, mũkuga atĩa ĩ harĩ rĩu ciana cia airĩtu iria iragĩkũra na igĩtanya gũkĩgĩa na mĩciĩ, no mũtũtherere mũndũ arũmie ũndũire kana athiĩ kanitha-inĩ kana ona arege cieri kana gũikara cieri, tondũ atĩ ndũngĩ serve two masters. Kwĩ andũ arĩa maragũthikĩrĩria Wambũgũ tũgĩtiriha, ũngĩmera atĩa? Ingiuga atĩrĩrĩ, relationship, reke njarie hau na Gĩthũngũ, yaku na Ngai. Kwanja acio ethĩ nĩ marenda mũno Exactly. kũigua. Relationship yaku na Ngai nĩwe na Ngai, na ti kũgera ndini kana kũgera kanitha. Wĩtĩkio waku na ũngai waku nĩwe. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa mũico ngũkwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũndũire ndũrĩ bata rĩ, we rĩ, ĩ mamu wanyu ndaraciairio na akĩrutĩrwo maruta? Ndũthiĩ ũrĩe icio na kũrĩa mũtiarutĩte, tuone kana itigũkũrĩa. Mũndũ nĩwe wĩyũĩ. Mũndũ etuĩrie. Wĩtuĩrie. Harĩa Chaka rĩ, agongoni aya nĩ maragĩire handũ na marathondekaga setup ga Kikuyu homestead. Na tondũ mũno kĩama kĩama kĩrutaga wĩra wa gũtungata anake rĩ, nĩ marambĩrĩria section wing ya kũrehe mĩtugo na ũndũire harĩ airĩtu aitũ. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ bar ũrĩ metha-inĩ ũguo harĩ arũme erĩ, airĩtu arĩa maranyua njohi anini nĩ atatũ, mũreciria ũhoro wa mang'a, no thiĩ ũtuĩrie. Nĩo maranyua njohi, mararara bar na magate nginya mĩciĩ nĩ njohi. Ĩretwo njohi, ĩretwo thikũ ici O kĩrĩa ya ũkamĩta. nyondo. Koguo he athuri aya rĩ, ngwĩrire kĩgongona gĩkĩ nĩ gũcokia ũndũire witũ ũrĩa wekĩraga mwana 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 ũngai. Na ndacoka ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai we mwenyewe nĩ wa kĩgongona, na maũndũ marĩa make mothe atũraga ekaga na kĩgongona. Wa mũico ngwĩre ũũ, Ngai ndarĩ atiga kwaria na mũndũ tondũ Bible nĩ yarĩkire kwandĩkwo. Nginya ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ aragia na andũ, na Ngai nĩ arũngaga andũ ake akamaririkania kĩrĩkanĩro gĩake kĩrĩa arĩ nakĩo na aciari ao. Na ihinda rĩakinya kĩhinge rĩ, ndũrĩkĩrũgamia. Wĩyũrie atĩrĩ, niĩ rĩ, ngũrora njĩra ĩrĩkũ? Tondũ ũgatigĩrwo ũrĩ o wiki. Ke nyongerere harĩa. Ũgĩtiriha baba. Ĩtĩkĩria nyongerere harĩa ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Wambo wa Nyamũ arauga. Ndiritu kũheo mwana wa kahĩĩ rĩ, ti kuga nĩ kũgeria wageririe mũno kũrĩ arũme arĩa angĩ. Nĩ Ngai wachuzire gũkũhe mwana wa kahĩĩ. Wĩyũrie Ngai akũheire mwana wa kahĩĩ nĩkĩ? No ti kuga kairĩtu nĩ moru. No nĩ ngũka hau. Ngai akũ ndĩraria nawe tondũ wĩ kahĩĩ. Ngai akũheire mwana wa kahĩĩ nĩgetha ũmũrere, ũrerere Ngai. Ũrerere Ngai mwana ũcio agakinya handũ agĩe na mũciĩ ta waku and even better. Atĩ rĩmwe nĩ ũkarũgama, kwarĩ mũthuri gwitũ gĩcagi warũgamaga akauga ndaciarire kĩmwe gĩkĩrĩte 10. That is your obligation. Right? Ndĩritũ mũkaguo aheirwo mwana wa kairĩtu nĩgetha arere mũirĩtu ũcio na amũtwarithie through all the stages cia mũkũrĩre, nĩgetha rĩrĩa mũirĩtu ũcio akauma gwaku agĩthiĩ kwambĩrĩria mũciĩ wake agakorwo arĩ properly prepared atĩ arathiĩ kwambĩrĩria mũciĩ na ahote kũũran. Mwana ũcio angĩrerwo na ũrĩa Ngai athanĩte, na nĩguo tũrauga mwana ũcio angĩrerwo ũmũrere na njĩra ĩrĩa njega, Ũkristiano ũcoke ũhandwo thĩinĩ wa ũndũire, mwana ũcio angĩkorwo arĩ mũndũ ũĩ wĩyũĩ we mwene. Today acio ũrauga marĩ atatũ kana marĩ ana mbaĩ-inĩ matiĩũĩ, and that is why marathiĩ gwĩka ũguo. No korwo nyina nĩ amũrerire, na nĩ ngwĩrire ndĩritũ ũhoro wa disconnect, mwana akĩaga kĩrĩra na kĩrĩra nĩguo ũndũire. Korwo nyina nĩ amũrerire na ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũmũrera, amwĩre ũyũ nĩ tũheaga gĩtĩo tondũ nĩ thoguo na ũyũ nĩ mamaguo, tondũ ũcio nĩguo ũndũire relationships. Amwĩre mũirĩtu akinya handũ ndekaga ũna na nĩ ekaga ũna, ũcio nĩguo ũndũire. Amwĩre mũirĩtu nĩ arĩ mĩhaka. Ĩno ũcio nĩguo ũndũire. Mũndũ ũcio angĩcoka ekĩrwo ũkristiano thĩinĩ wake, akoragwo arĩ mũndũ very strong. Gũtirĩ hĩndĩ tũrĩeheria Jesu mĩtũrĩre-inĩ itũ, tondũ twĩtĩkĩtie nĩ Ngai wamũtũmire. Kĩrĩa tũrauga ndĩritũ nĩ rĩrĩ, nĩ tũmenye ũndũire nĩ kĩĩ, tũmenye ũthũngũ nĩ kĩĩ, tũmenye Judeo Christianity nĩ kĩĩ, nĩgetha ndĩritũ. Tareke nguhe example. Tũgĩtiriha. Ĩĩ, tũgĩtiriha. Ta rĩu ũngĩrwo kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka ũyũ gĩgũcetwo nĩ kanitha wa Full Gospel, I've just picked a church, kana kanitha wa Anglican na wĩ wa Presbyterian, ũngĩigua atĩa? Ndĩ mũheni. Because the education system ti ya kanitha. We have an education system ya kũharĩria ciana academically, right? Then twĩna mĩhĩrĩga ĩharĩrie ciana ũndũire-inĩ, na twĩna kanitha ĩharĩrie ciana Spiritual. gũgathiĩ gũtũra na Ngai twauma mũtũrĩre-inĩ ũyũ, because his kingdom is not of this earth. The unfortunate part nĩ rĩrĩ, today mũndũ ũgwĩtwo Petero angĩũka thĩinĩ wa thĩ ĩno, tiwe ũkĩragwo the first pope, akore ũrĩa pope araikara ũmũthĩ, Kanitha nĩ kahingwo. Peter would be very disappointed. Kanitha kangĩhingwo biũ. He would be very disappointed because the current, most of the current, not all, sorry, ũtongoria mũingĩ wa kanitha ũmũthĩ, kĩrĩa ũrarĩrĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo institutional survival, no ti ngoro cia andũ. Na Sunday school rĩ, Ĩĩ. kũrĩa ciana ireragĩrwo rĩ, ona ahunjia matithiaga, matũmaga mũtumia ũmwe athiĩ kuo. Ciana igagĩkora atĩa na ũngai? Ũguo ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, tũrenda andũ macokie ũndũire ũrĩa makũraga metigĩrĩte Ngai, na ũkristiano nĩ ũgũtherema. Andũ matigage kuma kanitha marorete waganu-inĩ. He mũndũ wĩna concern nene mũno mũno mũno, na nĩ ngũmũhe namba ĩno tondũ mũndũ ũyũ nĩ ekwenda gũteithia. Rauga atĩrĩrĩ, this is very sensitive. We have a football club in our village of youth aged between 13 to 25 years that is supported by men aged between 30 to 55 years. Akauga atĩrĩrĩ, next month we have a goat eating ceremony that is also accompanied by oath administration, kũnyua muma in brackets, so that we can adhere to the rules of the football club. Is that in order kweli? Help us. He andũ a kuma mĩaka 35 nginya mĩaka 55 maraikaria ciana cia kuma mĩaka 15 nginya 25, makamanyuithia muma mehithanĩtie na mũbira. Njenga njokie atĩrĩrĩ, number one, ũcio ti ũndũire witũ, ũcio ti ũndũire witũ, na acio mareka ũguo rĩ, ti representative ya athuri arĩa marenda gũcokia ũndũire. They are not. Njenga, tũrarĩ nawe mũthenya ũngĩ, andũ na gũkũ Nyandarũa makĩenja marima merĩtwo Ngai nĩ aroka. Is that representative of the whole church? Gũtiagaga andũ a gĩthemba gĩkĩ. No rĩu haha githĩ hatirĩ na ũgwati? Hena Hena ũgwati. ũgwati. Ndĩrauga gũtiagaga andũ a gĩthemba gĩkĩ akũhĩtithia andũ njĩra. Ciana ciaheo Ah, mũmoro. you see, gĩkũyũ-inĩ ũtarĩ mũgima ndũngĩheo muma. Ũkĩheo muma, ũkũheo muma atĩa? No rĩrĩ, angĩkorwo ciana irenda ciĩrwo atĩrĩrĩ, in this football club ndũgathiĩ kũnyua njohi, angĩkorwo in this football club ndũkanyua bangi, angĩkorwo in this football club ndũgeka ũndũ mũru rĩ, Nĩ mataro no ti muma. Haya, nĩ ngũmũhe namba. Mataro. Nĩ ngũmũhe. Mataro no ti muma. Ciana mũkũhe mwana muma atĩa? Asante. Tũrĩkie. Uriti wa mbogo nyamũ nĩ njũĩ cia Nyĩrĩ, nĩ ũrĩgĩtwĩra we mũthenya. Mũthĩ ndiũkĩte ndĩ mũteti. Ndogo nĩ tũrĩgwĩta na ũcio ũmwĩre ona tũrĩ Nairobi rĩ, tũrĩ a Nyĩrĩ mũno ithuĩ, kwĩ maũndũ tũtekaga. Twacokia ngatho mũno wa mbogo nyamũ, na ningĩ ndagĩtarĩ Nyamũ Njoka. Hwaĩ-inĩ Njenga megũkorwo mena ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Njenga, Oi. tũgĩthiĩ weekend nĩ tũrĩmwĩta haha tũmũrie atĩrĩrĩ, nayo miuma ĩrĩa yanyuirwo gĩkũyũ-inĩ rĩ, wayo atĩa? Mũtigacokie kĩu ũmũthĩ. Ya mũthenya ũngĩ. Nĩ njũĩ Mũthenya mwega. No tũkũmwĩta rĩngĩ tondũ niĩ Tũtinanyotoka. Niĩ nĩ ndainũka ngoro yakwa ĩrĩ o hotomu na hotoma tondũ wa rĩrĩ, ũndũire na kanitha. He handũ ndathire ngĩkora mũndũ ũgwĩtwo mũkũrino ehumbĩte matonyo, ciana ikiuma kĩganda, na twakĩrĩkia nĩ gwakĩnyuirwo njohi. No ndathikĩrĩria, ndarora kĩremba kĩrĩa na matonyo marĩa eguĩkĩte, na ndarora igongona rĩrĩa twĩnarĩo haha, ngĩona nũ ũyũ ũkwĩra mũkũrinũ ũyũ ambe arute matonyo macio na aige kĩremba kĩu thĩ. Nĩkĩ? Twambe tũrĩkanie na ũndũire witũ. Mũtakĩrĩ na mbara ũndũire na ũkristiano, mbara ĩ Mũkũrinũ nĩ abatiĩ gũkorwo e mũgongoni wa Gĩkũyũ. Niĩ mũgũkĩrĩ agongoni na no Aca, na aca. no Ngoro yakwa yainũka, ngoro yakwa yainũka. Kĩrĩa ũgwĩka rĩ, Reke- nĩ tũrĩgwĩta kĩrĩra ũmenye ũgongoni nĩ kĩ. Ũgongoni ti maũndũ macio ũreciria atĩ manene. Ũgongoni nĩ mahoya na gũthĩnjĩra Ngai. As simple as that. Sawa. Na tugire wambagĩrĩria gwaku nyũmba. Reke tũinũke. Tukiinuka. Tũkũmwĩta. Let me conclude na ciugo. Tũkũmwĩta baba. Let me conclude na ciugo ici. Nĩ wega athuri mamenye kũrĩa guothe marĩ atĩ guoko kũrĩa kũrathimaga ciana nĩ gwa ithe wao. Nĩwe mũgongoni wa mbere Katũrĩkĩrie. nyũmba Katũrĩkĩrie hau. Thank you. Katũrĩkĩrie hau. Ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Mũngĩrorema gũkumia na harĩa hothe mũgũthiĩ mũige thayũ, thayũ, thayũ.